Kamure ni mudhuri wa miaka 55 na ikaraga Thika no ha wonjoria thukomagira hau nja ya borithi ya Thika hare edagia marigo theremede thigara na indo ingi na tondu kwiragwo kanua kene gatinyuaga mumari reke Kamure yarie nie jetagwa Daniel Kamure wa Irobi na nikoretwo gicaria mundu no ndie dai koro dikoretwo ngimuona na ni wandu aingi ni mendaga we korora mundu kuringana muikarira yake na muhanira wake bona Kamure hihi uretha mundu hana atia gora ongirora maundu ta gikeno kia mundu uri arakunyita tornoke mundu akugeithie na ukona ena bata nawe na niki hihi utari wona mundu miake yothe wina yo Kamure gora mundu ukihota ukimwoya umuige nyumba oro uguo atari na kindu araria no nginya endegia kuria Kamure Nuru wa bakurugamia mihango ingi wabe wethe mundu wiruteire. Mundu ndaneciri horo wake na ngakorwo mundu ni damu ndeciri horo ndeciri mundu tono tuikaranie. Riu gacoka ngona atiri tondu na ndire ndaharithia maundu makwa wega ri. Ngona nyambe ndige njeteterere ndicokanirie. Makanithaini maingi airitu ni makoretwo magithi kuhoerwo mone athuri. Nuru wathie kuo hihi wetha mundu. Mundu ndimucaragiria miruti-ini yakwa ya wira. Oka agakenio ni ora ditheka na ni gakenio ni ciiko ciake uguo ucio ri icio gakiga ucio no ucio kono we nyende tuiguaneri no tuikaranie kwi morito hihi ucemanagia na mowe macariini ni ukumatwa kono ina becha nyingi ni getha uhote kugucirĩria mundu ai koraga nyumba ria uikara ni kanyumba kega na ginya ona mirire ai koraga ni wetuite mundu ta andu aria ki ni tondu Mundu ndangihota gukwendora uguo ati niakwendora uguo na ndari kindu arakiona harĩwe ena hinya Kamure kaĩ ũinaga tondu ndĩrakuona ũnyitĩte kaseti ya nyĩmbo niĩ ndiroĩ waithĩra wanjĩka ũguo atĩ wandindia ũiye kĩhingo-inĩ ngwetereire ngĩciria nĩ gũcoka no kĩndiga ngĩhũrwo ndĩ heho ngwetereire ngĩciria nĩ gũcoka Ngwetereire ngĩciria nĩ gũcoka waithĩra wathiaga toguo nĩkĩĩ waithĩra gwĩkire waithĩra nĩ kũhĩngĩca hĩngĩcire na rĩu nĩkĩo ũrakĩigua ndamũinĩire ngĩmwĩra rĩu nĩekire ũru tondũ rĩu no korwo ona tũngĩgĩtũraga hamwe nake ũguo ndĩrauga indo nĩ ciagire rĩ nĩ tũngĩahotire gũcaria kuma hĩndĩ ĩyo na indo cigane na tũkĩone nginya cia gũkĩra cia kwao Thutha wa gũikarania na Kamure ithũkũmĩro-inĩ rĩake tũkaumana nake thutha o nginyagia gwake na arĩtũmenye kana hihi nĩ harĩirie kwanjĩrĩria mũciĩ tũgagĩtwarana nake o nginyagia gwake mũciĩ ti maitho ũraira gũkũ nĩkuo Kamure aikaraga na nyũmba ĩno na ũgemuĩ wothe nĩkĩo gĩake iciko thaburia gas na indo iria ingĩ itũmaga nyũmba ĩtwo mũciĩ ciĩkuo kĩrĩa tu gwa Kamure gũtarĩ nĩ pipo kwĩragwo mũndũ wa ngai nĩ kwĩyaria na Kamure nĩ yarĩtie we nĩ arenda mũndũ mũndũ nawe harĩa ũrĩ caria Kamure mũndũ ndirĩ acha ĩĩ no rĩrĩ no ngĩetereire kũgĩa ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ken wa Kũraya agĩtikwenda thogithi